Ni wanyonera muiretu muthaka mwega muhoreri muiretu tare inegene wobitwo ni Ngai akiendaga tin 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 wewe kegunyitio geni thiini wa tafari ya mugabo wa murimi njata kimiti wa gita umuthi ndieri mutha thiini wa kaunti ya Kirinyaga guku gwitagwo Kangu na ni mwena wa Mwea na muthenya umuthi tukite gucera mugunda ugwitwo Ornamental Aqua Fish Farm guku wira waguo ni waikuigwa nyambiririe no horwa ni wanyonera muiretu mwega muthaka umuthi turaririo horo igi uthaka thamaki cia uthaka andu ingi mana korona thamaki cia uthaka thiini wa mawabici mao andu ingi mana korona cio ona ginya kuria thiini wa nyumba ciao ehi muno makorwo magicihuthira naki gukorwo ati thamaki ici wona riria cirakorwo cigithie ni cikoragwo cikihuthika na uthaka na ningi no nyire kumenya atiriri itigania no uthaka ri thamaki ici no irio no gukorwo agitutariria gukuma munanagia fundi niwe murimi witu wa muthenya wa muthi no gukorwo agitwira ndeto eno na wadanduku na tondu tutitinde haha chai na kana ndenda tuingire guku tutaukwo ndeto eno na njira igwite na ndukariganirwo tunyitaniria hamwe na Equity Bank akariganirwo tunyitaniria hamwe na Equity Bank aya ni arata itu thiini wa thabari ino ya gukorwo ati fundi ni akoretwo akirutithania wira hamwe nao hakiri ndungi twaririe ni wanyone atia ndaigwa ni onuo gikomba na eohete gitambaya na kiafuro ni githaka otagikige yakwa wewe twaririe Karibu ngoja ufunguliwe. Jeho hingolera mugani witu hau. Jabu. He. Isisitia githakara muno. Wega karibu sana. Wow, wonderful. Niona dina pa gukuona ni ndamba kuona thamaki. Yakuona dina pa kuona murega. Karibu. Thank you. Atiriri. Igwe weiganeire. Hena ginya keiro ki haha. Gigita kwa Black Mo. We, ma mothe ni tuguthoma. Ni ukwenda twambiririe haha kana ukwiciria ni kukwega gwa kwambiriria. Gwiciragia twambire tuthie mugunda ngakonie kuria tureithagiria nigetha tuke turikirie na haha. No wambe ukimageithie no mereri twari aku na mugunda ugwitagwa. Riu ni undigitagwa James Bundi. Yes. Na ndutaga wira wa kureithia thamaki hamwe na timu ino ramiona haha. Yes. Twina Susani. Twina mundu egwitwo Mwaniki na twina mundu egwitwo te Joy. Joy Susan na Mwaniki. Good. Na mugunda witagwo atiriri. Ornamental Fish Aqua Farm. Ni kuga ni thamaki cia uthaka. Tongoria na nie thume thutha. Bwana fundi kiria ngwiciria kia mbere ni twambe twirore na twiyuria atiriri kihumo kia thamaki cia uthaka kiambiriria kuma. Thamaki cia uthaka igayanitwo maita meri kwina iria ciumite mabururi manja na kwina iria injoini cia guku gwitu. Ugu ni kuonania aikorwa turenda kureithia thamaki cia uthaka cia njoini gwitu. Uria twikaga ni kuoya mitego ya gutega tugathie njoini twatega riu tugoka tugekira marimaine maya maitu. Cia kuma na nja cia keri katuguraga kuma na nja tuka import tukareta na iria nyingi turarithia guku Kenya ni thamaki cia kuma na nja na hihi riria tuga ni tukugira thamaki cia kuma na nja gwenda kumenya kana ciguka cie matumbi tondu muno ndanaigwa atiriri kwana cera kundu kaigwa matumbi ni maguciarithanio kuma hari njamba na gika na ugakorwo atiriri kwira maciari cia gukamwo he rugano weru koragwo hihi riria ni ndauga ni ngugira thamaki iciri ni ciguka cie matumbi kana ciguka cie thamaki tayari na cigaciara na atia kana igi no ndenda ingi no kugira ningi ngagira kindu kia mbere wambiriria na wagia na meciria ma kureithia thamaki no nginya wicirie muciari wa thamaki ekumaku uguo tuteguraga matumbi tuguraga muciari tukamutuma na nja kuringana na thamaki muthemba uria wona niguo wagiriire wa kugura wona watua itua ndirenda kugura thamaki muthemba umwe mithemba iri mithemba itatu ugacietumana aikorwa guku Kenya kwina mararithia no ugure guku uguo wina njira igiri ugure kwi murimi ungi ararithia guku Kenya akora gutari ucitumane na kuma na nja cioke kuringana na uria wonire ni thamaki iriku urenda kureithia wakeri no nginya ukorwo wikite thoko ukaroria thoko kamenya atiriri ni thamaki iriku irendeka thiini wa thoko thoko thikugura tu na kurehe hihi gwenda tutaririe fundi ndikana ni kuri bururi iria mugicaguraga mukauga guku nikuo tukagira thamaki ici kuringanaga na ni thamaki muthemba uriku urenda kureithia niguo tondu o bururi kwi thamaki iria makorwo makireithia so wona watua itue ni muthemba uyu
ugeciria na ukeoria naguo muthemba uyu ndingiwiruta bururi uriku ugatwitwa ugatumana mwena ucio. Ugi waku wa thamaki cio thaka wi iguru muno na no nyende kumenya hihi ugi uyu ri umathite ku? Ugi uyu ndambiririe ndika mwana kanini guku Mwea ni mukuona andu ni marimaga mucere na kwina mitaro mitaga kanaro. Riu ndika mwana kanini twahuthagira ngunia gutega thamaki. Riu interest kana kwenda uhoro wa thamaki ndawambiririe ndika mundu kanini. Ni hotete kuthoma ngarikia degree yakwa ya mbere ngacoka ngona ugi uturiura keigana ngacoka ngathie ngeka degree yakwa ya keri ni utumitaga masters. Wa wingiriria atia urimi uyu wa thamaki cio thaka? O toria ukioi warikia kithomo kindu kia mbere mundu eciragia haria angiona wira niguo na nindakionire wira kundu gugwitwa Mwea Aqua Fish Farm na nikundandikirwo ndi manager tukiambiriria kurithia thamaki cia kuria alicio tumitaga Nile tilapia na African catfish. Geruta wira kou kuma 09 guka 2010 2011 2012 2013 2014 ngekiuga atiri nindike merire magego ugitura haha ugitura handu hamwe yuona ni rekenga giki uria nduraga njikaga guku kuria nyandikitwo ugu ngikara thi na uria anyandikite ngimuhoya rutha ngimwira tondu ni ukinderete ha kuigana ri njitikiria na nie ngambiririe gwakwa niho ndathire ngiambiriria na handu ndakite tubao. Thutha wa kwambiriria urithia wa thamaki ici challenge ya mberiria wambirie gucemania nayo na niyo arimi aingi macemanagia nayo hihi yari iriku? Challenge area very obvious. Area riu mundu akienda kwambiriria biathara ati niyo mundu agwatanaga namba nageria nayo ni mbeca cia kwambiriria wira. Ugu kendo kia mbere kamushara karia ndakirihagwo kuria Mwea Fish Aqua Farm ni ndagisaveaga tubeca tonini ugu ni tundambiririe kuhuthira riu mbeca ciakwa iria ndaheagwa ngaciga bengi igwitwa Equity Bank. Iyo niyo bengi yakwa na niyo nduaga niyo bengi ya murimi tani. Wauga ni ukwambiriria urithia wa thamaki wambiririe na raised pond icio wambiririe cia bao hihi ciari cia ornamental kana ciari thamaki cia kuria? Uria ndekire ndarorire ngiona tondu munene wakwa anyandikite kurithia thamaki cia kuria niguo ndiguthie kuiga biathara ya thamaki cia kuria nigetha gerie gwiciria thoko iria itangishindana na wira uria ndirarutaga ni iriku. Ugu nigetha ndigacindane nake ngiciria njige kiria ataigite na niho ndambiririe urithi wa ndui wa thamaki cio thaka. Wega uria wiho ni ati bengi ya Equity muthenya umwe ngithie ngimera na kaindi na kathina ka mbeca ndina kiasi giki na no nyende kwandandura wira wakwa ugu ngithie makenjira uyu no turoria account yaku uria koretwo ikiingira mbeca na ikiuma maroria makiona kweli ndi mundu muru thiini wa account yaku uguo makeni support ngehota kugura kindu kia mbere mugunda uria ukuona wi haria kwota imwe ya mugunda gwakinya ni gwaka pond ciaku cia thamaki cio thaka uguciaka otoria twakaga pond cia thamaki icingi cia kuria kindu kia mbere pond ici ciothe urona mugunda uyu ciakitwo ni andu atatu niguo na thiini wa gwaka haria thamaki ireragirwo ni githomo tikuthi kwenja irima tuo uguo na gwikira iratathi ina githomo na kindu kia mbere turoraga ni wingi wa mai na utheru wa mai kuria makaumaga na uria magatonyaga haria urarithire thamaki na uria magacoka kuhuthika kundu kungi uguo twothiaga tukarora mugunda wikarite atia ukomete kana we flat riu wona warora uguo ri ukamenya ugwaka na iguru kana ugwaka ukienyaga na thi niguo wona wamenya uguo riu no koko igwita andu magugwakira uke wake ni urona tiri utwakite guku naguo wikira gwa centimeter kibao ukahurwo pio kawe kindira ni undu sachi that yo nongire ambatirira haha ndungi tiri utengekatia utengeikuruka hihi riria tuga ni ukwenda gwikira damraina no nyende kumenya he area specific kana grid iria ungiuga ino niyo yagiriire riria urenda kurithia thamaki? Kindu kia mbere twagirwo kumenya tuhuthagira liner ni tondu tiri utira hold mai ndunginyi kuria ungihota kuhold mai twakaga earthen fish ponds cia tiri no kundu ta guku tiri uhana uguo ri tuhuthagira iratathi riri iratathi riri rigwitwo pond liner ikoragwa ngurani kuringana na utungu wa iratathi tuwitaga thickness na wakeri no nginya ikorwe ihetwo ndawa ya kurigiriria yahia ni riua
itigathire na ihenya. Na hihi riria gwakinya ni ukuhuthira mai no mai maria o mundu angiukiuga ni nguhuthira ma thei wa urithia wakwa thamaki. Mai te mai tondu kindu gigwito thamaki ni kiroragwo mai muno. Wa mbere wingi wa mai, wa keri no nginya mai makoro me matheru. Ukindu turoraga riera mai makoro na riera ria kuigana tondu ikihuagia ku mai magakorwo matire na munju. Wa kathatu no nginya urore area ria kana hari urenda kureithiria thamaki ri temperature kana climate ibana atia tondu kwi thamaki cia kwa heho na kwina thamaki cia kundu kwa rugari. Bona fudi hari undu wa gweta uhoro wigie iratathi riri ria damliner hihi ri guikara gwa kahinda kaigana nigetha tugende tukuricenjia tuhikire ringi kuraringana ni kambuni iriku wagurira na wagura iratathi rina utungu igana atia. Na ugure iratathi ria miaka 5 na ugure iratathi ria miaka 10 na ugure iratathi ria ona miaka 15 riu nawe hau uririkane kuraringana na ndwe na muhuko aigora muhuko waku ne monini kimbesha no nginya ugure ga karatathi kan kahinda gakuhi otoguo karanja auga na ni ngwihoka ni ukunyita wega ati we wina iratathi ria kuongegura ria raithi kana uge muhuko wakwa ni munini ngugura ria raithi odumwe ogwika ni kuima miaka mingi ya guikara na iratathi riu no ungicera kwa Equity uthio mere ni ngwenda kugura iratathi ringi ikaikara megukunengera karuni thutha wa karuni kauri ugura iratathi ringi ikaikara na rihote guteithia no ndu ucio wauma tikure nie haha bona kana neguo kabisa ndu auri wathi wagira no guko urihite karuni ni no gakiriana no witie rungi atia ndienda twambe tuikirie no ni turacogereria thutha wa kahinda gatarico. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ta imagine wena shiringi 99 cash wena broti yaku ya 50 by 100 kuria Kithimani hiukia mweki uyu ukawigira na broti yaku na shiringi 99 enwere cash offer no ne yathi kumugwanja tu uguo wihike kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday kubuku giti andika kiugo Kithimani utume kuri 23934 Kithimani utume kuri 23934. Kwe season ye kinyaga tariu haria economy ri na ugakora mundu agikira akakwira ni riu na muhuko ndirageria kwirora ndageria gwika mathabu ndirahota tondu indo ici kugia goro muno ri ni citumite nginya standard ya muturire kana kirathi kiria urari riu githame. The great oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Fata wa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi iri yagiire mathaguri jesi eno iretanyihiire milioni 2.5 ithukagira utonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi aya nio maikaragira metha ya ngano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura ni ndirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka nyitanagira na Julius Kareithi wa munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-ini ya mwanya ya ngano cia nduthi. maya metagwo mai water kiuria giakwa kiria ndenda kuingira nakio ni kwenda kumenya atiriri uhoro wigie mai tondu ni njui mai ni kindu gia bata muno na ni ugwetire na ngwiciria undu uria wa bata na uria ngwiciria tungiamba kwaririria ni atiriri mai maku tari ndirona demu ino ni nene gukira iria ingi ino ya nene haniki
aha neho twigagira mai maria tuhuthagira guku tumitaga water reservoir uguo waiga koguo murimi ni wega akoragwo na tutokio murimi ni wega akoragwo na water reservoir no nginya na ni undu wa bata muno ukorwe na muthitho waku wa kwigira mai nigetha rira wa mabatara ukamatwara haria marendeka hingo ciothe ndugekorage utari na ki na mai thamaki ici cio thakari hiriria mundu ekurithia ri no ucitukanie thiini wa pond imwe uge gucirithĩria handu hamwe riu no wike ogwa ikorokora mbiriria no nie hana ta muthomi ndingikwira wike ogwo tondu wona watukania mithemba ngurani handu hamwe igocoka ciambirie gu cross breed na hatchery ni mukoragwo nayo cia thamaki cio thaka twina hatchery itu guku gwito kindu kiria tumekaga cua thiini wa hatchery itu ni ukorwe na mai twikiraga mai tangini niguo haria mekuma tugacoka tugakorwo na haria tugwikira matumbi tuhetaga incubator niguo kumanagia na hau riu mai magacoka makauma riu kiria twikaga ni tugathie tugatega njiaire tugaciikira handu haria turamenya ni ikurekeria tuciikiririte makunia ucoke umehenie ni kurite riu ona weka uguo ruciu kiroko giuka ugakorwo na matumbi maingi hau tukathie tukoya ndoo ina mai oma hau tugakua matumbi acio wega tukamatwara kuria tumekiraga incubator-ini magaturikira hau thutha wa matumbi guingirio thiini wa hatchery ta tutaririe matumbi meguikara kuu gwa kahinda kaigana atia nigetha maturike thiini wa hatchery ininaga muthenya umwe matumbi magakorwo ni maturika kana gaturika ri gakoragwo na keigirite tuirio twako iriaga thutha wa mithenya yo itatu yani na immediately yani na kuria tukambia gucihe irio gwakinya ni kuruta thamaki ciaku kuma hatchery nigetha ucirehe riu guku mwena wanja na cikorwo ati ni cigukorwo cihandanite uria ciagiriire hihi ta tutaririe kwi njira iria yagiriire guka nigetha ucikie pond-ini kana no guciruta ukio citiriire itiarikia kuria ciekuigirite tukambiria gucihe tuirio ati kana karuma ni karahota kumeria tei kapisi kanene muno tukorwo na njira igiri ya mbere maya yano kuona makoragwo mekiritwo thumu nigetha makurie irio iria ikoragwo maini uguka thamaki kahingura kanywa ri acemanagia na irio icio tucietaga irio imuoyo iria ikoragwo maini na kithongo tugitaga life feeds akorwo ti oguo ri twina irio cingi tu supplementaga ikoragwo ibana iria nirio iria ni irio soft ati wona kahewo nigekuhota gwika atia kuria na kadigest wakere ugiciethamia wona wacireta haria uguka guciikira tutiukaga kuonereria uguka korogwo kana ndoo kana bucket ugoka akorwo ugoka guciikira ta haha ukambira ukarekereria maya acio na maya maiguane ni undu wa urugari wona thamakio ndwagirirwo kumiruta ri we uinamie ndoo ya thamakio wona yamenya mai haria uratwara na haha ikumaga manyitanira mai maiguana thamaki nio ikwiruta ndoi yo nyene thutha wa guciruta thiini wa kuria nursery kana thiaria woka wacikia hihi cigukurira o hau kana ni ciguthi cigicenjagio citware nursery cithie cikurite uguo cithie cithiete kana hihi cigukurira hau nginya riria ugakigua ni guciendia riu maundu ni eri no shekere thiini wa pond teno urona haha kana wikire matangine niguo wona weka uguo ri kuringana na uria thamaki irakura thamaki no ikure na ihenya umeige hau kendo mweri umwe thutha wa mweri umwe ri cietware pond tucietaga nursery kana rearing wona waciga ku mweri ingi iri ri thamaki igukorwo itiari ririkana thamaki ici turaciendia na inji na kaiji oguo oria irathie kinenehaga irathie kiongagirwo haria irekirwo he handa nduku nigetha tigakorwo handu hanini na ni nyingi so kuraringana thamaki one muthemba uriko niguo na irakura na speed ihana atia kana na rate iriku na gukura ri kuthianagia na muririre niguo na muthemba wa thamaki riria uracirera ri hihi ni ukuhota guthutukania ya gike kana ya njamba iria ungiuga atiriri hihi ni ngota kumenya ici ni nguciga mwena uyu na ici ni nguciga mwena uyu riria ureciria uhoro wa thamaki njiaire ni aciari mendaga makaigwa mwanya njamba mwanya nga mwanya hingo iria ugakinya hingo ya guciarithia ni ugacioya ucige handu haha hamwe tondu already ni ikoragwo itamanyenanite no mwikaranyo
ni mumenyarano riria ukuga ati kwina kindu twitaga predators kana mogwati maria makoragwo magiuka riria mundu ararithia thamaki ici cio thaka hihi ungiuga ni ta mariku thamaki cio thaka ni ukumenya wega ati ni kindu kironeka nginya mundu ekuraihu mai me matheru pio riu kindu kia mbere kira twikaga haria twina thamaki cio thaka tugakunikira na neti tondu aikorwo kwina tukoragwo nayo muno ni nyoni na nyoni twina iria njoru muno twina mithemba kindu ina wa mbere soso wa njoka mura kingo muraihu muno wa kere twina nyoni egwetwo komorande andu mangi mamitaga mbata itonyaga igatengerania na thamaki mai-ini yes wa kathatu twina kanyoni kange gaikaraga handu iguru uguo getagwo kingfisher wona gekaika uguo gageikuruka kathiaga at 90 degrees yes kamerutete ucio ni wira wa kingfisher ndungihitia na wa kana ni nyoni tuturaga twiciragia ati itiakiri tumitaga hamakob kana karogi nguno icio nicio nyoni iria nyonete injoru muno niguo thini wa itura riri na hau akigwo horo wa karogi nguno nyambe njokerie uria waheire gakobia gaka ngatho mwiroreri woma wa tafarire no ya mugambo wa murimi etagwo Pauline wa Jiko wa kuma kuria Kangaita warehire gakobia gaka na no akirora ni kanjiganire ni mirimu iriku ngiuga ni gwotaga kana ni hotaga kugumira thamaki ici cio thaka ugutwiraga arimi aikorwo ni mukwenda mwitheme na mirimo kana na igunyo icio make sure na umenyerere muno ukunike pondi yaku na net gwakinya ni ihinda ria kuga riu ni ngugetha thamaki ici nigetha cithie thoko twagirwo kugetha atia bwana food kuraringana thamaki iria customer waku kana uria guka kugura arenda muthemba uriko na ena uraihu wigana atia riu guku gwitu tukoragwa na neti cia gutega kindu kia mbere ya gutega haririre indo ciothe iria ukorwa ukiendeka ukore nacio ukore na handu hagwikira yes either ndo kana bucket kana kirai kiu gikorwo na mai ucoke woe neti either ya moko kana ya gutonya hau thini mukagucia mwe andu eri atatu na wa mwisho pio togiyo gikorwo na andu magutega hatio tutanga njereke tukinyukie imwe kwa imwe tuthie tucemanie riu na cio nigetha turikiririe gicunji giki na tuothe kurikiria na kumenya bei ya thamaki Reke tugie na wĩtĩkio atĩ Jesu nĩ ariũkĩte amu thutha wa kwambithio agĩtitika mũtharaba mũritũ agĩkua nĩ ũndũ witũ nĩ ũndũ wa gũtwenda mũno na agĩtĩkĩra gũconoka nĩ ũndũ witũ tugie na muoyo wa tene na tene. Dial *811*346# to get kuhotana. Ewe ni we ngiri thano thukumana ihinda rigana atia we ndiakwirwo na itina igana riu kari ui mwathani ni gutukanio na wendo kingoro gitihotanaga we ndico we oira gukuruta ndenda no kuria matumbĩ na snacks managi tukaiurĩrĩria ũguo ni mafundurukia shaitani mwathani angi magacokerera kanitha kindirie kwa Ngai na maguru merĩ ground ikiri sawa uteti naguo ukarika kamango mĩciĩ igatiganĩrio Mambo ya siasa staki tena campaign ke staki mĩciĩ nĩ ndogo o muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inooro TV. mundu gwitwo fundi haha gwirire ni haina uthaka muingi pio nima na riu tondu wa mathaa nie ngwenda twambiririe o haha nigetha undaririe kuma ndikwa tukwambiririo haha rino ino ya ready unjire riu cietagwo atia nduhititie muno yana thogora atia ino etagwo uguo agweta red tugacoka tukongera ritwa comet ino etagwo red comet wow atumiendagia ciringi 50 inji imwe guku nakuo na kioyo etagwa yellow comet okay nyorona rangi wake ni wa yellow na kio nake tumwendagia ciringi 50 inji imwe aya na kio guku uyu nake etagwa shubunkin shubunkin ena rito ithaka vyo ni riega fio nake tumwendagia ciringi 100 inji imwe yes yaya nao maraihu ucio rona muraihu ena gitingo githaka uguo tumwitaga butterfly koi cup yes nake tumwendagia ciringi 300 inji imwe niguo aria catfish na aria nginao aria ni aria ngwirie thamaki cia kuria
Na African catfish na Nile tilapia. Ici nacio riu ni thamaki ngurani. Nacio ni ngukwira thogora wacio. Niguo. Riu te yo haria twambiririe ne yo imwe. No turambirie na ya hai twendagia ciringi. Na ni garaihu getagwa swordtail. Ciringi 100 kamwe. No jamba no rona ithakarite twendagia 150 ni undu andu macaguraga yo makiria. Na yeno ona yo no swordtail no ni ya rend. Na yeno itagwa fancy ngapi. Ono ora tuthakarite. Gaka tukendagia ciringi 100 kamwe. Niguo. Yes. Na yeno yengi kumiona hana tumitaga plate. Na twendagia ciringi 100. Wow. Na kewe haha ukumuona haha tumwitaga zebra ndanio. Tumendagia ciringi 200. Ona ena maraini ta ma zebra. Na kewe hamwe iropio. Oyo tanyugu. Etagwa blackmo. Yes. Na ke tumwendagia ciringi 300 inji imwe. Maitho macioro na manene hete oguo ni muthemba wa thamaki ino ihota kuona nginya kuraihu emaini. Ici ni irio cia thamaki cia thaka. Urona ithakarite otacio. Niguo. Na thamaki tuheaga maita meri muthenya. Mathaa ma thaa 4 na kindu thaa 10. No kuri mundu umaga wabici kiroko no amikie kiroko akiuma na mihe hwaini agicoka kana. No ndagakihe kiroko. Thamaki ni ngurani na andu. Thamaki ni cold blooded animal. Ithuĩ twĩ warm blooded animal. Tũrĩaga maita maingi kana twenda kũrĩa rĩrĩa kwĩna heho. Thamaki no yendaga kũrĩa rĩrĩa kwĩna ũrugarĩ. Ũguo rĩrĩa kwagĩa ũrugarĩ kĩndũ thaa 4 hau nĩho tũciheaga irio. Rĩu tũheaga thamaki kiwango kia irio kũringana na ũritũ wayo. No twĩna maũndũ merĩ ũmehe tũirio tũnini kuhe irio kuhuna. Ũkĩroraga waikĩrie tũnini ũgeikara ũkarora. Ikaria tonini ugeikara ukarora no kandika uka make sure ni wamenya ciare irio kiasi kiriku ucio ni undu umwe ucio ungi naguo ni wa kumiha irio na kindu twitaga feeding rate kuringana na urito wayo ugutari thamaki teno tungimihe 3% body weight ni kuga aikoro ni ya gramu 100 ukumihe gramu 3 ri uria twikaga na ni twiraga mundu athondeka aquarium box no na aquarium ni box ya gicicio na otore tukwaritie ni ciekiragwo mathibitari-ini maobici-ini na handu haria hothe andu mathiaga me manogu akiri wona wathondeka aquarium kindu kia mbere no nginya wiurie mai maku moimete ko aikorwo mai ma kanjo ni mekiragwo ndawa ndungithi wikire mai immediately wikire thamaki ni igukua ni undu wa chlorine so twiraga mundu ambira wikire mai handu maikare manogoke mithenya 2-3 mai ndawa no twikiraga ya chlorine ikoragwa gas ugu yani na mithenya 2-3 ikoragwa ya evaporate mai acio ni mega makuhuthira kumanagia na hau na ikorwo ina mai maroi matari na chlorine we sawa niguo na riu tondu ni ndaigua ndeto ino yothe na ndiota kumira tariria yothe hihi ni mugia na irathi iria muthomithanagia ukauga atiriri andu no muke mathome kana ona cukuru no ciuke ithome kana ona research mundu no eke research yake guku kana hihi mwikaga ate guku maundu matatu mekikaga wa mbere ni guthomithia mathukuru moka wa keri ni kuthomithia aria marathomera course iyo aikorwo ni institutions ta university kana colleges ta Naivasha magoka tukamathomithia na wa mwisho pio ni gwika research murutwo angithondeka topic iria arenda ku investigate tukaga tukamuhe facilities cia kuhuthira tukamwira ko ni thamaki no urenda kudirwo nayo kana kuthomenya uhoro wayo ni thamaki iyo akorwo ni no otaguo hihi ni undu wa mundu ungienda guka kugura aquarium ka mundu ungienda riria mundu afatara aquarium ta iciri ungicirutana wira ucio ni turutaga ni tuthondekaga aquariums na to aquariums thamaki cio thaka to aquariums ni tuthondekaga nyamu cietagwa water features water features ni hari orona mundu athiete agekira mai magaiikurukagira handu tagaturumo uguo magaikuruka uguo ona cio ni tuthondekaga ugacoka ugekira hau kana nyamu tucietaga garden pot haya tuhe namba cia thimu ni undu wa mundu ungienda kwaraniria nawe mundu ungienda guka kugura ka mundu ungika ati nigetha ngagike ati mbere yangu hete namba ya thimu ri ina kiheo giaku haha mbere ya uthiete thank you very much karibu sana kiuria kiria ndinakio ni turiago ungiria ndungikua no ri ware ambesa namba ungienda gutukinyira nayo ni 0702 780 396 0702 780 396 yes karibu sana
hapa kwetu. Na nitwacokia ngatho muno na wĩra ũcio mwega wa tuthomithia. Thank you. Asante. Thank you muno. Na ithe tutikuota kuongerera undu ungi no tugire Ngai wa muoyo akurathime we twakorwo turi nawe kuma ria tuingirire guku gwa bundi na ndukariganirwo ndeto ino yothe ndingihotire gukinyira tiga tunyitanire hamwe na bengi ya Equity gutigirira ati we no wahota guteithika wita murimi ona ningi wita muhuthiri wa thamaki ici cio thaka itikira gucera branch iria ihakuhi nawe menya uria mungiaranirie nao nigetha unayo twike wa guteithika ta bundi kana murimi witu wa muthenya wa muthi ndikuongerera undu ungireke Ngai wa muoyo akurathime onginyagia kiumia gigoka njetago kimiti wa gitau tafaria niria wendete mugambo wa murimi kuma guku mugunda wa aqua fish ornamental aqua fish farm tuganire hamwe twaririe nie maundu maria ndathoma ni maingi na nderwo tuthamaki tutu ungiria ndungi kwa gaka ngari ya Monday Tuesday Wednesday Friday kale ngari ya Wednesday wewe twendeni naenda kwa sauce